Mwena wa Merira Kabirwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Mũrang'a nĩkuo kanitha na ũndũire igeithanĩtie rũgeithi rwa ũrũmwe hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia mũthuri ti Daniel Mũgoikwa wa itĩĩna rĩa Maturangũrũ. Atumia thai, Maturangũrũ thai. Kuona gũkoretwo na ndũgamano na ngucanio gatagatĩ ka ndundu ya athuri a Gĩkũyũ na kanitha ĩgiĩ magongona mao, ũtongoria wa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuma Mũrang'a nĩũkanĩte ndeto ĩno. Rĩu kwoguo tũtirũaga na kanitha thirikari hapana. Nĩ kũrĩ kanitha imwe ihũraga athuri a kĩama na nĩ ũru mũno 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 mũno. Kũhũra ũndũire witũ nĩ kuonania ũndũire waku warekirie. Na githĩ wewe tutakaje mũkĩbatithio we? Ũrega kũregana nĩkĩ ũgũkitakaje waku batithio? Watigwe kwa hikio kana rehe ngiri. Ũrega ũtatanĩki. No ithuĩ nĩ ũroga mwendo ũrĩa tũretia mũndũ ngũri. Opo ndũire ũtigana nayo. Ũrĩa wenda yake arehe. Nĩkĩ ngũmũihoya na ngĩmũtiga na nayo mũingĩ. Please tiga kwaria na ũndũ ũtarĩ wawona na ũtarĩ waũigua. Maugĩte ona thengia wa kũhĩmbĩria ũndũire wa Ũgĩkũyũ onao nĩ etĩkia a Ũkristiano na gũtirĩ hĩndĩ ũndũire ũngĩtigithanio na Ũkristiano. Bara ciumaga ku hasa ithuĩ atungatĩriri tũngĩkorwo tũkiuga mwena mũna ũhana rĩ with me ndĩrona ta tũrate focus. Rekei twĩmenye na menye mũsimamo waku na menye ũrĩa wĩtĩino na Ngai waku. Mwathani athuri thai, nyama thai, Maturangũrũ thai, arĩa matoĩ thai ĩrĩ nginya rĩrĩa itheru rĩtagwo Bible. Koguo mwaigua tũiga thai mũtigecirie he kaũndũ koru, tũkoragwo tũkiuga maũndũ mega. Gũkĩrĩ ũguo, aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩria ciana ciao na ikĩrĩithagio maũndũ ma Ũkristiano igathomithio maũndũ ma ũndũire. Nĩ tũrenda ona ciana iria nini mũno cia primary tũthondekaga mũthenya ũcio wa Saturday Jumamothi nĩgetha ciana iria nini aciari makarekereria ciana icio tondũ itirĩ thukuru igoka ikaheo kĩrĩa nĩ athuri aya nĩgetha gagĩkũra gakĩgimara gĩcoka gũthiĩ kũrĩa maratwarwo gakorwo kena ũgĩ mũnini gagĩthiĩ kũrĩa kũgimara kĩmenya ũhoro ũcio mwega. Ithuĩ kaingĩ tũkĩruta magongona tũrutaga na Bible hau tũgathoma na nĩ tugaga mũthuri witũ wa kanitha ũrĩa ũtegũthiĩ kanitha kiumia ũcio nĩ tũmũhũraga faini hĩndĩ ciothe no kinya mũthuri hĩndĩ ciothe agathiĩ kanitha. Daniel Mũgoikwa arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 109. Nĩ atũrutĩte kũndũ kũnene mũno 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 tondũ ithuĩ amwe rĩrĩa twacokanĩrĩire thĩinĩ wa kĩama nĩ mĩaka mĩingĩ ndikwenda kuga nĩ ha tondũ niĩ ndaingĩrire ndĩ mũndũ mũnini baba arĩkia kũhurũka oro ũguo na twarĩ andũ matakinyĩte 10 athuri arĩa marĩ ho na nĩ atũcokanĩrĩirie tũgakũra na rĩu thĩinĩ wa division ĩno ya Gĩkĩndũ tũrĩ athuri na atumia makĩria ya andũ 600. Ũguo nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ awa nĩ hau atũkinyĩtie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Merira Kabirwa Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.